Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana, Mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Na haha nĩ harĩa tũkaga tũgathoma kiugo kĩa Ngai twĩ hamwe, tũkeyũria nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai angĩenda gũtũruta mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twĩkĩre hinya, atũmĩrĩrie na nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo. Rũrũ rũgendo rũtikwenda mũndũ ũmwe, rwĩna maũndũ maingĩ mũno, rwĩna mĩambato, rwĩna mĩikũrũko, nĩ rũkwenda andũ manyitanĩre moko nĩgetha mathiĩ hamwe. Rĩu ciana ici Ngai atũheire rĩ, tũngĩkorwo twĩna ũma atĩa mũtũrĩre wa thutha ũgakorwo ũhana atĩa? Angĩkorwo maũndũ mahana ũũ kahinda gaitũ rĩ, kahinda ga ciana citũ rĩ, magakorwo mahana atĩa? Ndikana wanagĩa na mĩtangĩko ĩyo kana ũgekorwo ũkĩũria ciũria icio ũkarigwo, Mwathani, nĩ ndamagĩthoma rĩu, nayo high school nĩ atĩa? Rĩu nayo university nĩ atĩa? Rĩu gũkũ na nĩguo relationship ĩthũkire rĩ, kwanja watho wa divorce nĩ ũracenjio atĩ no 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 divorce ũrĩa ũkwenda. Mwathani, angĩkorwo maũndũ mahana ũguo rĩ, ciana citigakorwo kĩhinda gĩkĩ kĩa LGBTQ gũgũkorwo kũhana atĩa? Icio nĩ ciũria aciari mareyũria, na nĩkĩo tũreyũria tũngĩ secure future ya ciana citũ atĩa. Ira nĩ tũronire rũgano rwa mũthuri wetagwo Loti. Loti arĩ na airĩtu erĩ na atũraga Sodom, arĩ na two girls Sodom. Na Loti akĩruta ũira akĩra andũ a Sodom rĩrĩa metagia araika arĩa marĩ gwake amarute nja nĩgetha meke ũrĩa mendaga, akĩmera, "Niĩ airĩtu akwa matirĩ mahutio nĩ mũndũ." Rĩu rĩ, nĩ excuse ĩrĩkũ twĩheaga? Hihi matukũ marĩa tũratũra, thimũ, tekinoronjĩ gũtariĩ kũhana, ciathire igũikũrũka. Loti one Sodom nĩ ahotire kũiga airĩtu ake marĩ athingu, ĩĩ, matekwanangwo. Ũguo we na niĩ twĩna responsibility, twĩna mũrigo wa kũrera ciana citũ na njĩra ya gwĩtigĩra Ngai na nĩgetha tũ secure mĩtũrĩre yao ya thutha nĩ ũndũ wa Ngai kahinda karĩa tũratũra. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtũrĩra ciana citũ. Wanaigua andũ makiuga, "Niĩ gũtirĩ ũndũ itangĩka nĩ ũndũ wa ciana ciakwa." Ona nĩ ndĩraririkana kesi ya muvire mũno hau yatangathirwo TV-inĩ, ũhoro wa mũthuri oragirwo nĩ mĩkora rĩrĩa arũgamire na akĩmera, "Mũtingĩhutia airĩtu akwa, ona kaba mũnjũrage." Unfortunately nĩ makĩmũragire. Na ndatũraga ndĩyũragia, airĩtu acio nĩ megũtũra nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa ithe? Nĩ megũtũria ũthingu? Nĩ megũtũria mĩtũrĩre yao na gĩtĩo kĩa baba wao? Gũtirĩ ũndũ ũtangĩka nĩ ũndũ wa ciana citũ, no makĩria maingĩ Ngai ndaratwĩra tũkue nĩ ũndũ wao, Ngai aratwĩra tũtũre nĩ ũndũ wao. Kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno mũciari angĩhe mwana wake nĩ kĩheo kĩa presence, gũkorwo eho. Ũngĩthoma rũgano rwa Daudi, mũndũ wendete Ngai na ngoro yake yothe, nĩguo maandĩko matwĩraga, onendete Ngai, nĩ abĩirire ũhoro wĩgiĩ kũrera famĩlĩ yake. Presence yake nĩ yagire thĩinĩ wa mũrerere wa ciana ciake. Ũthomaga maandĩko ũkaigua rĩrĩa aganire na Bathsheba, unfortunately kĩmwana kĩmwe gĩake gĩkũrũ gĩtagwo Amunoni nĩ gĩakĩonire na gĩkiuga, "Angĩkorwo daddy no eke ũguo rĩ, who am I?" Nakĩo gĩkĩoya sister yake etagwo Tamaru na gĩkĩmũrĩpu, nĩguo maandĩko matwĩraga. Na ngwĩciria Daudi nĩ agĩte mũno authority ya kũrũnga mũrũwe tondũ ndarĩ ũndũ amwĩrire. Na unfortunately ũndũ ũcio nĩ wa-affectire ciana icio ingĩ. Tama nĩ arĩ na sister yake rĩu ya blood sister wetagwo Absalom, na Absalom nĩ aiguire ũru mũno nĩ ũndũ wa sister yake warĩ mũthaka ũguo kwanangwo nĩ Absalom. Na to ũguo, akĩona baba wao ndarĩ ũndũ eka, baba wao akĩaga gũtũra nĩ ũndũ wa ciana ciake, ndonekanire. Absalom akĩgiĩka mena Tamari, na gũtirĩ handũ baba wao okire kũmomĩrĩria kana akĩmwĩra he ũndũ ũgwĩka. Absalom akĩnyita handũ, akĩnyitwo nĩ mang'ũrĩ na marakara na akiuga, "No nginya njũrage Amnoni nĩ ũndũ ũreka Tamar." Gũtirĩ handũ thĩinĩ wa marakara na thĩinĩ wa mĩbango yothe ya kũraga Amnon Daudi onekanire. Daudi ndonekanire thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Absalom. Unfortunately nĩ wagĩkinyire handũ Absalom akĩmũraga na onoraga Amnon. Nĩ agĩkinyire handũ ningĩ agĩgĩcoka na acoka kinya agĩkinya handũ nĩ endire kweheria ithe gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, na nĩ gwagĩthire na njĩra ndaihu mũno kinya gũgĩkinya handũ Absalom Akĩũragwo makĩrũa. Tũroraga ciugo cia Daudi rĩrĩa Absalomu akuire thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa kerĩ 18 mweri wa 33 nĩho arĩraga akiuga, nake mũthamaki agĩgĩitĩka agĩgĩtuĩka nda mũno, akĩambata agĩthiĩ nyũmba ĩrĩa yarĩ igũrũ rĩa itonyero rĩu akĩrĩra. Na rĩrĩa ambataga agĩthiĩ akiugaga ũũ, "Ũi mũrũ wakwa Absalomu, mũrũ wakwa, mũrũ wakwa Absalomu, naarĩ korwo nĩ niĩ Ngai endire ngue ithenya rĩaku, we Absalomu, mũrũ wakwa, mũrũ wakwa." Kĩu nĩkĩo kĩrĩro kĩrĩa gĩothe kĩnyitaga mũciari ũrĩa wĩciragia atĩ ciana nĩ iheo iretha handũ ha presence yake. Gũtirĩ kĩheo kĩa bata ũngĩgũrĩra mwana gĩkĩrĩte gũkorwo wĩho hamwe nake. E cukuru akĩgirĩka, rĩrĩa ararũa na the other bullies, rĩrĩa ararũa na mathabu na geography, ũngĩkorwo wĩho, ũcio no ũmũhe rĩũmĩrĩria gũkĩra kĩheo kĩrĩa ũngiuma nja ya bũrũri ũthiĩ ũmũrehere. Agĩthaka mũbira ũkorwo wĩ hau nĩgetha ũtuĩke wa kũmũchia, nokorwo ndathakaga wega mũno, ĩyo nĩ memory mwana waku egũtũra na ndakariganĩrwo ũrĩa warũgamaga hamwe nake rĩrĩa mathakaga kĩharo. Ndangĩkariganĩrwo ũrĩa wakoragwo ũrĩ hamwe nake maũndũ-inĩ marĩa ahĩtũkagĩra ma mĩtũrĩre, warĩ ho na no amũtirĩrĩire. Gũtirĩ kĩheo kĩnene ũngĩhe mwana waku ta kĩheo kĩa your presence. Ngai ndarakũrio makwĩre. Daudi arĩraga akiugaga, "Narĩ korwo nĩ niĩ ndĩrakuire ithenya rĩaku." Ngai ndarakwĩrwo makwĩre, Ngai arakwĩrwo matũrĩre. Be there for them, korwo wĩ hau, momĩrĩrie, mahe encouragement, na Ngai nĩ egũgũteithia na nĩ egũgũteithia nĩgetha ũhote gũsecure mĩtũrĩre ya thutha-inĩ, matigakue gĩkuũ kĩa narua ta kĩrĩa gĩakuirwo nĩ Absalom. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũrũithia mũthenya wa ũmũthĩ, ũgĩtwĩraga ndũratwĩta nĩgetha tũkuĩre ciana citũ, ũratwĩta nĩgetha tũmatũrĩre, na atĩ kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno tũngĩhe ciana citũ nĩ kĩheo gĩa gũkorwo tũrĩ hamwe nao. Mwathani, tũteithie na ũtũhe courage ya kũrũgama hamwe nao marĩ cukuru, thĩinĩ wa maũndũ marĩa mahĩtũkagĩra, marĩ anini, marĩ agima, magĩthoma, magĩthaka, thĩinĩ wa relationship ciao. Mwathani, tũhe courage na discipline ona ngoro ya gũkorwo tũrĩ hamwe nao, tũtikamakio nĩ wana wao, tũkorwo tũrĩ hamwe nao na nĩgetha tũmatirĩre ũrĩa wĩothe tũtigaga tũrĩ ega kana tũrĩ oru. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ũcio nĩguo ũrutani witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩretĩkia Ngai nĩ akwarĩria. Tũrĩra ciana ciaku. Thengi nĩ ũndũ wa comment ciaku, ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ, ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũthiĩ to our YouTube channel ũga subscribe. Ngai wa muoya kũrathime, agũtuge na agwĩke wega. Tindia thayũ na asanti sana. Thengi mũno.